Magongona matiganĩte ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri nĩ mahanĩkire kaunti-inĩ citiganĩte na kũrĩa atongoria a thirikari na kĩũteti maheanire ndũmĩrĩri citiganĩte. Kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irũngũ nĩ aikirie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, mũtugo ũrĩa gavana arauga ũtigĩte amwe ao marĩ na mathĩna ma kĩmeciria na amwe makorwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Hebu tujitenge na hayo mambo ya ile kwanza, ile pombe haifai. Wale wanauza pombe kwanza, ikiwa you don't have a liquor license, tafadhali tafadhali koma kuuza pombe. Ndeto ta ĩno nĩ yumĩririe kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũringana na mũnini wa kaunti kamishna wa Kĩgumo Gĩtonga Mũrũngi augĩte atĩ ithabu rĩa andũ arĩa mareruta muoyo mwena ũcio nĩ rĩongererekete. Watu wa wafanyabiashara wa bar, tunakaribia msimu wa Christmas, tungeweza kuwauliza, na sasa hii sio kuwaomba, msingatie masaa ya biashara yenu. Gũkũ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩranĩra gũtigĩrĩra thukuru wa kothi cia ũrigitani wa KMTC nĩ wahingũrwo mwena ũyũ nĩguo kũhe mweke mbeũ njĩthĩ arĩa mathiaga thabarĩ ndaya gwetha mathomo maya. KMTC nĩ one of landmark ya Kangema ĩrĩa tũrahoya ũtũteithie tu thukuru ĩtuĩke ya kũhingũrwo. Nĩ tũthiĩte tũrũmĩrĩire na tũkaheo maũndũ marĩa ĩrenda. Nĩ ĩrenda nurse atatũ, ũngĩhe nurse atatũ, ũhe clinical officer atatũ, na ũhe public health atatũ, na ũhe record atatũ, acio nĩ andũ 12. Ũngĩkinya rĩu nĩ andũ acio angĩ, kaba rĩu menye ũrĩa nani ingĩgia na kũu kũngĩ. Kamarwa na ũndirikanie kwĩ waziri wa health nigetha twethe staff acio wenda. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ anĩrĩire haro ya kũhĩtana na njohi cia ibango akiuga nĩ akũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩthondeka njohi icio. Nake Gavana Anne Mũmbi wa Waigũrũ akĩruta mũkana kũrĩ ene irabu arĩa matakoretwo makĩrĩha magoti. Niĩ nĩenda kwĩra wa mũndũ guothe ũrendia njohi ĩyo, wa mũndũ guothe ũrathondeka njohi ya kũthũkia ciana cietũ, mĩthenya yaku nĩ mĩtare. Mĩaka 3 andũ a bar matirĩhĩte revenue, na mĩaka ĩyo 3 mbeca icio matarĩhĩte nĩ makĩria ya mirioni 100. Arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana gũkorwo makĩenderia arwaru ndawa rĩu nĩ mamũrĩkĩtwo. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ thũgũrĩ ĩno nĩyo ĩracũngĩrĩria ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, akiuga atĩ arĩa makũnyitĩkana marĩ ũgwati-inĩ wa gũtigithio wĩra. Kunaye daktari yoyote bado amebaki Kiambu ambaye alikuja kufanya biashara na hakukuja kushughulikia matibabu ya wananchi, afunge virago. Nakĩo gĩkundi kĩa andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũmaririkana na njĩra ya kũmahe mĩgũnda na ningĩ mbeca cia andũ akũrũ cimakinyĩre. Nĩ kũrĩ mbeca cia Inua Jamii cia andũ arĩa akũrũ, thirikari itũ ngathe, twĩna mĩeri 6 tũtarĩ twaheo. Twenda Gachagua na Ruto matũhe mĩgũnda na matũhe irio mbeca citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.